Kwa ihinda rĩa thikũ inya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akoretwo ambĩte hema gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arongoreirie gũcokanĩrĩria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kumauga manyite mbaru riboti ya BBI ũndũ ũmwe na gũthũrima tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Imwe cia ikundi iria ragĩire mĩcemanio mĩingĩ nacio nĩ magavana a kuma gĩcigo gĩkĩ, no ũmwe wa marĩa mareyumĩrire na njĩra nene nĩ kũhĩkwo kwa imwe cia tabarĩra iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩguo president akorwo agĩcihingũra icera-inĩ rĩake rĩa ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ ica ikuhĩ. Na andũ nĩ akenu nake twari ũhoro wa ma. Andũ nĩ maratũhũhagio nĩ siasa cia maheni makĩragwo atĩ mũtongoria ndangĩũka Nyĩrĩ, ndangĩũka Mount Kenya. Ũcio no ũteti wa andũ makĩrongoreria 2022. No reke ngwĩre ũhoro wa ma nĩ atĩ thĩinĩ wa Nyĩrĩ andũ makoretwo marĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri. Ona ta rĩu ũraiguaga andũ aingĩ makiuga ona thaa ici andũ aingĩ nĩ marauga mũtongoria wa bũrũri hinda ta rĩrĩ ũguo bũrũri ũhana ũguo ona nĩ ambia tie kũritaya nĩ athiĩ na mbere. Makĩria tondũ andũ aingĩ nĩ monete maũndũ marĩa mũtongoria wa bũrũri areka gũkũ gĩtarũ gĩkĩ gĩa Mount Kenya na mũno nginya Nyĩrĩ. Kũringana na mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ metereire mũtongoria wa bũrũri na gĩthethũko, aingĩ makiuga mahota gũcenjia mĩrũgamo ya maũndũ matiganĩte marĩa makoretwo makĩyumĩria kĩharo-inĩ gĩa kĩũteti wona president ambĩrĩria icera rĩrĩ. Andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩra andũ maũndũ marĩa thirikari ĩreka nĩ atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ, na akorwo ta gũkũ Nyĩrĩ no andũ erĩ tu maragio ũrĩa president areka. Tũramenya na tũrahoya president nĩ acoke rĩngĩ thutha wa mweri ta ũmwe rĩ maũndũ marĩa maũkorwo macenjetie gũkũ mũingĩ wothe ũrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri. Tukiuga tũtirĩ na thirĩ rĩu rĩ ona president witũ nĩ atwĩrire we aririe na community rĩu mũndũ agĩũka gũkũ Mount Kenya kũhoya kura citũ oke atwĩre atĩrĩrĩ inyuĩ Gĩkũyũ kana inyuĩ Mount Kenya rĩ mũkona gĩkĩ. Maitho-inĩ mataramu president egũkorwo akĩringa nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe hĩndĩ icera rĩake, kuona ũyũ noguo mweke ũrĩa egũkorwo akĩoya kuha mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa ũcenjia wa gatiba. Meraga ithuĩ tũrenda andũ makorwo mena ũrũmwe na nĩgetha mahote kũnyitana na ndũrĩrĩ iria ingĩ na nĩgetha Kenya ĩkorwo kĩndũ kĩrĩkũ karainĩ atĩa. Kenire mũno nĩ ũhoro ũcio na on my own behalf nĩ ndona BBI nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria county ĩno ya Nyĩrĩ na county iria nyingĩ mũno cirĩ gũkũ mũkaro ũyũ wa Mount Kenya region. Mabitha county itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ marĩ na gĩbarũa kĩnene gĩa gwakĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima tabarĩra itiganĩte mbere ya icera rĩa president rĩa kũhingũra tabarĩra ici, na ministers nĩ mambĩrĩirie gũcera thĩinĩ wa county itiganĩte. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.